Mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire ta ruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke atheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen, amen. No tũgũthiĩ na mbere na ũhoro wa gũcokia ngatho. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ tũkũbatara gũcokia ngatho nĩ tondũ wao, na nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ mĩciĩ marwarĩte, andũ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, na tũgakorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho, na tũgakorwo tũkĩohora kĩrĩa kĩohetwo. Mwathani arogocwo. Nĩ wega ndĩmũririkanie na ndĩmwĩre nĩ kũrĩ andũ matũmĩte message ciao na makaruta magongona ma gũcokia ngatho, nĩ tondũ nĩ maririkanĩirwo aciari ao. Harĩ ũranjĩrire brother yake nĩ aikarĩte kahinda karaihu mũno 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 atekuma gĩtanda-inĩ, na mũndũrũme ũngĩona mũndũrũme wa mĩaka 35 36 akomete gĩtanda-inĩ mĩaka 2, ũcio ti ũhoro wa gũthaka. No Ngai witũ nĩ amũhotanĩire na Ngai witũ nĩ amũririkanĩte. Na twahoire o haha tũkĩaria ũhoro wa andũ arĩa me itanda-inĩ mohetwo nĩ Caitani, na Ngai witũ akĩmuohora. Na nĩ ndĩrakenire, rĩngĩ nĩ ndĩthekagĩra ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ingĩtũra njĩkĩrĩte sura ya kazi, mambo saa zingine inaweza haribika. Bwana asifiwe sana. Ingĩkĩra sura ya kazi ta Josephine wa Joy na God's Child, mambo inaweza haribika. Atĩ rĩrĩa ũkĩrire, Mwathani arogocwo mũno. Tata wao oririe atĩrĩrĩ, ũyũ athiĩ kũ? Mwathani arogocwo. Kaĩ ũyũ egũkagĩra atĩ athiĩ kũ rĩu? Nĩ mũĩ nĩ twatorio. Nĩ twahotwo, angĩkorwo nĩ okĩra nĩ twahotwo. Hĩndĩ ĩyo na cio brother ciake na sisters ciake nĩ gũkena irakena, tondũ nĩ onekete nĩwe wĩna njata ĩracain thĩinĩ wa family. Ũguo family ĩkĩmenya hĩndĩ yake ya kũ graduate nĩguo mathĩna maya mambĩrĩirie. Agĩkomithio na agĩikarithio thĩ, akĩrwara kĩmũrimũ gĩtaramenyeka nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Tata wao oririe, ũyũ arathiĩ kũ? Nĩ mwamenya nĩ twahotwo. Mwathani arogocwo mũno. Ũndũ ũcio no watũmire theke, no warĩ ona tha, tondũ rĩrĩ, maũndũ mangĩ no matũme tu we wĩkenere, tondũ ndũngĩ imagine tata wanyu okĩte gũkuona wĩ mũrwaru, handũ ha gũkena your aunt, either bande yakwa your dad kana yakwa your mom, aroka kũria wathiĩ kũ, wokĩra wathiĩ kũ. Ũngĩmũcokeria atĩa korwo nĩwe mwarĩ wa Sayuni Jane Macharia? Ũngĩmũcokeria atĩa atĩ wokĩra wathiĩ kũ, korathire kũ, koratwarirwo kũ? Akĩrwo nĩ mũirĩtu wao mũnyinyi ũrĩa wamũroraga, tũrahoire TV-inĩ ya Theophilus, Mwathani arogocwo, atĩ tata waku acio matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, acio matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Akiuga o akiuma agĩthiĩ ona tũrigũ, ona ũrĩa mũndũ akĩraga mwana wa mwarĩ wa nyina nĩ Ngai agĩkũrathime na agĩkũhotanĩre. Tata aumire agĩthiĩ ũguo. Tata ũcio nĩwe warĩ na mũrimũ wa mwana ũrĩkũ, wa mwana ũcio. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega gũcokagia Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe, na nĩ wega kũiguaga maũndũ mangĩ na matũ maitũ, nĩ tondũ maũndũ marĩa andũ maragerera thĩinĩ wamo nĩ maũndũ maritũ mũno, na nĩ wega gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ ta macio. Na tondũ nĩ bamĩrĩ ĩmwe ya iria ingĩkorwo ta iramenyekana, manjĩrĩte ndikagwete marĩtwa mao tondũ nĩ andũ mangĩmenyekana mũno, na nĩ wega ũguo. No wĩra ũcio gũkĩruta ũguo nĩ manjĩraga hatirĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. No ndũngĩ imagine ũrwarĩte ihinda rĩa mĩaka 2, mĩaka 3 ũtekuma gĩtanda-inĩ thutha wa graduation, wokĩra, rĩrĩa wokĩra tata wanyu akoria wathiĩ kũ, atĩ ũyũ wathiĩ kũ. Nĩ wamenya nĩ twahotwo, nĩ wamenya rĩu nĩ ndaimono iraria. Mwathani arogocwo. Wekorwo nĩwe ũngĩigua tata wanyu oiga ũguo, ũngĩmwĩka atĩa, kana ũngiuga atĩa igũrũ rĩake? Bwana asifiwe sana. Kĩai tũcokie ngatho. Ngai, nĩ tũkũhoete no gatũhe, nĩ tũkũrĩtie kĩũria no gatũcokeria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, ona rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno, we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wa andũ arĩa warahũrĩte makoima itanda-inĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie mĩrimũ ĩ ruo na ĩna mathĩna maingĩ, ĩngĩ ĩtaramenyekana ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, angĩ ona methwo mĩrimũ ndĩroneka no nĩ arwaru. Ngagũtĩĩa we ũhonanagia, na we wĩraga andũ moe kĩbarĩ metware. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca mũno, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrwa mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ma kũmakania na ma kũgegania, Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria na ndoiga wĩ Ngai, nĩkĩo ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru, nĩkĩo ndagũtũgĩria na ndoiga nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wa arĩa warahũrĩte kuma mathibitarĩ-inĩ, nĩ tondũ wa arĩa ũhonetie. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ caitani mĩaka mĩingĩ na matukũ maingĩ, no nĩ ũmohorete, Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrutĩte wĩra ũrĩa wĩ waku, ũkegocithia gũkũ thĩ guothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno, Mwathani, nĩ ndakũnenehia mũno, Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwĩnyihĩria mũno, Mwathani witũ, ndagũtũgĩria mũno, Ngai wa muoyo, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ũtũtoranĩirie nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtũhotanĩire nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Amũkĩra ngumo na ũgoci, Mwathani. Nĩ tũkenetio nĩwe, Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtigũtigithĩria. Kuohora arĩa mohetwo. Tũtigũtigithĩria kũhoera arĩa Ngai kĩgongona kĩa marwarĩte. Tũtigũtigithĩria kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũririkanie tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa Caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia biri mĩũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Karamu gakwa nĩ kaigirwo haraihu mũno ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na ũndũ o wothe ũgocithagia Ngai, na ũndũ o wothe nĩ ũtũmaga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare mũno na rĩtũgĩre mũno. Ndũkanagiane na ũndũ ona ũrĩkũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ciana citũ cianagererio ruo-inĩ, no Ngai witũ nĩ aciohorete. Wĩtĩkie ciana icio ciaku wĩnacio nĩ njohore. Wĩtĩkie ciana icio ciaku itingĩkinyĩrĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana waku ndegũkinyĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ tũtigũkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onawe ndũgũkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ tũthomete na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na tũtikuga nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno, tondũ tũngiuga nĩ tũthomete maũndũ maingĩ, marĩa matigarĩte nĩmo maingĩ, no makĩage ha gũgĩikara. Nĩ tũthomete na no tũrathiĩ na mbere na gũthoma, na tũtigũtiga gũthoma na tũtikũrĩkia gũthoma nginya rĩrĩa tũgũkorwo tũkiuma mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũhoti. Ngenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10, na nĩ tũthomangĩte ũhoro wa Danieli 10, na ndĩmwĩraga gĩkĩ nĩ kĩgongona. Ona wona wĩ woro-inĩ ya YouTube, wona wĩ woro-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo fan page kana Facebook, gĩkĩ nĩ kĩgongona. Na kĩgongona nĩ kĩrĩ thayũ, kĩgongona nĩ kĩrĩ gĩkeno, na kĩgongona nĩ kĩrĩ kĩrumi, na nĩ kĩrĩ kĩrathimo. O ta ũrĩa ũtangĩcokanĩria na mũndũ mũrĩ kanitha-inĩ thĩiniĩ, ũngĩaga gũtĩĩa gĩkĩ, ona matu-inĩ no wage gũtĩo. Na o ta ũrĩa nyũmba ya Ngai twĩragwo nĩ ĩrĩ irumi na nĩ ĩrĩ irathimo, ũguo noguo ona gĩkĩ gĩtariĩ nĩ kĩgongona. Tiga kuona TV, tiga kuona Theophilus TV, tiga kuona YouTube, tiga kuona fan page, ona kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kĩngĩkorwo nĩ kĩrohora arĩa mohetwo, arĩa marĩ itanda-inĩ nĩ mararahũka, nĩ kĩgongona. Wenda kĩrathimo nĩ ũgũkĩona, wenda kĩrumi nĩ ũgũkĩona. Wenda thayũ nĩ ũkũwona, na umaga kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa maingĩ tũthomete, tũthomete marĩ kĩguni ũtũũro-inĩ witũ. Tũthomete marĩ ũteithio ũhonokio-inĩ witũ. Tũthomete magatũhĩgia tũgaikara tũrĩ ogĩ na twetereire mũhonokia, mũthamaki wa athamaki. Tene nĩ tũroigaga nĩ twendete Ngai na nĩ twendete Jesu, no tũtiramũĩ ũrĩa tũrathiĩ tũthomithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai tũkĩmũmenyaga. Andũ nĩ mataũkĩtwo nĩ ũhoro wa maandĩko, andũ magataũkwo nĩ ũhoro wa mahoya, na andũ magataũkwo nĩ ũhoro wa gũtungata Ngai. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire handũ kũgũra instrument cia kũhunjia. Na twathiĩ kũgũra instrument cia kũhunjia, Ngai nĩ agĩtũteithirie tũkĩgũra speaker na mixer na indo ingĩ hau ũguo. Indo ciarĩ njagĩra mbeca nyingĩ. Hagĩũka andũ angĩ atungatĩri, onao mendaga indo ta icio. Na mbei ĩrĩa maheirwo makiuga kana nĩ harĩ cia maitho. Makĩrwo ũkwenda tuongerere cigana. Okorwo speaker nĩ ngiri 60, reke yume ngiri 90. Tuongererio speaker ngiri 30 30 30 30. Mixer yakorwo nĩ ngiri 70, reke yume ngiri 120. Cigĩtarũ iria ciokire cia maitho rĩ, ciokaga anga hakuhĩ ngiri 230. Mũndũ ũrĩa wanyendagĩria akĩnjĩra ũguo nĩguo tũrutaga wĩra, we ciaku ũkwenda tuongerere cigana nĩgetha ũgĩtwara marithiti kũrĩa rĩ, ũgĩtware, tondũ wĩra ũyũ rĩ nĩ wendaga ũgĩ. Nĩ ndamakire mũno tondũ ndieciragia mũtungatĩri agĩthiĩ kuongerera price ya speaker kana cia macini. Na tũkĩaria ũhoro ũcio mũno na mũtungatĩri mũrata wakwa ũgwĩtwo Samuel White wa Full Gospel, akĩnjĩra rĩu tiga ũguo bishop, nĩ kũrĩ mekaga budget ya speaker ya ngiri 120, magathiĩ makagũra ya ngiri 5, mamĩakia mamĩanĩrĩria tondũ marerwo nĩ cia goro rĩ, ĩkahĩo Sunday ĩyo. Rĩu andũ moĩ nĩ indo ici itiramenyeka iria njega, itiramenyeka iria mathĩna marĩa mekuo. Na rĩrĩa ndakiririe ũguo ngĩciria ũhoro wa kanitha wa Ngai kũrĩa ũrorete, ngĩona ũritũ ũngĩ ũkoragwo na acirika ũkoragwo umĩte kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũndũ ũcio nĩ wanguoyohirie mũno na ũkĩmakia mũno. Ngĩrigwo nũ mwĩhokeku thĩinĩ wa thĩ, nũ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa Jerusalemu gũtahwo, ĩno yarakaririe Danieli ũguo, ngĩona kĩgongona gĩatahirwo tene, na kĩambire gĩgĩtahwo nĩ roho wa ũkoroku na roho wa maheni. Tamaa ya mbeca, ta rekei twarie ũrĩa kũrĩ, tamaa ya mbeca nĩ ĩtũmĩte kĩgongona kĩa Ngai gĩtahwo. Tamaa ya mbia nĩ ĩtũmĩte kĩgongona kĩa Ngai gĩtahwo, tondũ ahunjia mahanĩte, tũhanĩte ndĩho, tũhanĩte ahũri a biacara. Gũtirĩ ũndũ itangĩka nĩgetha ndigĩrĩre ndona mbeca. Ndũrarutana ũhoro ũrĩa wĩ wa ma kana ũrĩa wĩho. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, maheni nĩ mambire makĩhanda kĩgongona-inĩ. Na maheni wona mehanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ gũthenga thengaga. Na thenga, kĩgongona kĩu gĩtingĩkorwo na Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngũgeragia gwĩciria, tondũ roho wa ũtunyani. Ta rĩu andũ arĩa marutaga mbeca cia kũgũra speaker icio, kana ona arĩa manatũgũrĩra lapel ici, ndikuona he bata. Ta rĩu wahenia Mrs Munio arĩ bũrũri wa Amerika, ndĩmwĩre atĩ nyamũ ĩno rĩ yumaga ngiri 200. Bwana asifiwe sana. Atĩ haha nĩ ha ũgĩ. Yangĩgoka Kenya ĩ, ũrie nduka ĩrĩa yendagio lapel nĩ ĩrĩkũ ĩ, ona tiga kũu guothe ĩ, Ngai ũrĩa nyendete ahana ũguo, oige nĩ ekwenda kũgũrĩra kanitha ũngĩ, athiĩ akore ona ndora nĩ ĩragũire ĩ, nĩ ngiri 60, nĩ akamenya na kai Bishop nĩ ahenirie. Nĩ ngũgeragia kũrikĩra mũno ũhoro wa kĩrĩa gĩtũmĩte kĩgongona gĩtahwo, tondũ nĩ gĩtahe. Ndona maheni nĩ maingĩrĩte mũno thĩinĩ wa kĩgongona. Ndacoka ndona ũiru nĩ ũingĩrĩte mũno thĩinĩ wa kĩgongona. Na nĩ twathomire ũhoro wa ũiru thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 5. Na tũkĩigua athĩnjĩri Ngai nĩo marĩ a mbere kũgĩa na ũiru nĩ tondũ wa Petero, na nĩo mamanyitithirie na makĩmaikithia korokoro, Atũmwo 5:17. Mwathani arogocwo. Ndacoka ndona ũndũ ũngĩ, pride. Tondũ ndũretĩkia mũndũ ũngĩ no aiguo kana no aiguĩke. Wĩciragia favor nĩ yaku wĩ bishofu. Favor ti bishofu ũheanaga, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Favor nĩ Ngai ũheanaga. Mũtungatĩri wĩna favor ya andũ atano kanitha-inĩ, wĩna favor ya andũ 1,000, ciothe iheanagĩrwo igũrũ. No rĩu favor ĩno yarekererio gũkarekererio spirit ya pride, tũkerigwo na tũkaga kwĩmenya, tũkambĩrĩria macindano wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ta mũgethi wa kahũa, macindanaga nũ ũgũtua marebe maingĩ, tondũ ũrĩa ũgũtua marebe, o ũrĩa ũgũtua marebe maingĩ rĩ, toguo ũgũkĩona mbeca. Ũtungata wa Ngai ũtariĩ ũguo? Aca, tiguo ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ndera Ngai atũteithie twĩ niĩ hamwe na inyuĩ, tondũ nĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai na akamwamũra, tũtikae gũtahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ndũkae gũtahwo na niĩ ndikae gũtahwo. Tũrutwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa mbeca, nĩ tondũ wa pride. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa ũici, maheni, tũmaũndũ tũnini mũno, na andũ meciragia nĩ gũcora. Bwana asifiwe sana. Na ruo rũrũ ruothe Daniel aragerera thĩinĩ waruo rũroneka nĩ tondũ wa athĩnjĩri Ngai kwĩyaga, kwaga gwĩtaũkwo, kwaga kwĩmenya. Mwathani arogocwo. Na kũingĩrĩrwo nĩ maroho, kũingĩria maroho macio moru thĩinĩ wa kĩgongona. Caitani aga take over kĩgongona, andũ a Ngai marorete ũguo. Na nĩ ũiguaga mũndũ agĩkwĩra, niĩ ndĩrarotire kĩgongona-inĩ gwitũ kũhana ona nona nona nona, no nĩ gũkĩrĩ makĩrotithagia. Nĩ tũtaũkagwo nĩ kĩroto kĩa Ngai na ndũmĩrĩri yumĩte kũrĩ Ngai, nĩ tũcitaũkagwo mũno. Tondũ nĩ kũrĩ angĩ marotaga iroto cia mbara. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ andũ marotaga iroto cia mbara. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega gwĩtaũkwo na kũmenya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmũthomithia type ya iroto nĩ cigana. Nĩ ndĩronire ũhoro wa iroto na njĩra ĩngĩ. Na ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũnguũrĩirie ũndũ ũcio, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na ndahenanagia. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩgatahwo. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkagĩa gĩko. Kĩgongona kĩa Ngai kĩagĩa gĩko rĩ, ĩ na kũrĩa nja gũgũkorwo kũhana atĩa? Githĩ ti ũhoi wa mĩhianano gũtherema? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti ũmaraya ũgũtherema? Githĩ ti ũtharia ũgũtherema na ũici? Tondũ kĩgongona nĩ gĩthahire, nĩ kĩnyitirwo mĩgwate. Na kĩranyitwo mĩgwate na tũndũ tũnini mũno. Ndona, oh, ũguo ona rĩrĩa Ngai aninaga matuka maya mamwe magathira, nĩ gũkoragwo na ũici wa ngwatanĩro ya mũtungatĩri na mwene nduka. Tondũ nawe rĩ, ũgĩcora nake no ũkĩmwandĩkĩra rĩthiti fake rĩ, ka biacara yaku tarĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai agĩũka gũtheria rĩ, onawe ndwĩtigwo mwendia wa nduka, nĩ ũkũninwo nĩ mwene hinya. Na tiga kuona wĩra bau igũrũ mũno, tuonete nduka nyingĩ mũno nene gũkũ Kenya ikĩgwa. Tondũ matuka-inĩ macio ma speaker na mixer na andũ na andũ, ũici ũrĩa ũkoragwo kuo nĩ watungatĩri. Ĩyo nĩ section yao. Ona ũthiaga magakũmenya. Bishop, kuna deal. Nĩguo twĩragwo ũkĩgera harĩa Ruthuri, hapa kuna deal poa, tutakutengenezea bei alafu tuongeze yetu. Hey, Bwana asifiwe sana. Hey, na rĩrĩa Ngai andirikanirie ũhoro ũcio, tondũ nĩ ingĩgerete process-inĩ ĩyo, nĩ ndĩroragia Ngai kĩgongona gĩtahĩtwo atĩa. Ngai aranjarĩria na mũgambo aranjũria, ũroria atĩa? Ndatwarwo Ruthuri, ndĩrwo nĩ indo ici, nĩ indo cia kũhunjia. Mwathani arogocwo. Nĩ indo cia kũhunjia ici ciroima atĩa? Ona nona nona harĩa kaunta-inĩ nĩ kũririkanio ngũririkanagio cia maitho nĩ ndũ. Ndĩra Ngai nĩ thengio. Oh, tũrarora maũndũ manene, no tũmaũndũ tũtũ tũnini tũnini nĩtuo tũtũmĩte tũkorwo Ngai agĩtheka thĩinĩ witũ. Na angĩ makanyitanĩra na athuri a kanitha. Ũgakoraga kwĩna project ya kanitha, treasurer nĩ atunguhaga, chairman nĩ atunguhaga, na secretary nĩ anoraga. Ona nĩ macenjagia nguo cia magarũrĩra merĩ, no angĩ matikĩgũraga. Angĩ moigaga ithuĩ tũkũrĩa ũgĩ, ona twĩgwĩtua tũtirĩ na kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkuonia harĩa kĩgongona gĩtahĩirwo tũrĩ o ũrutani-inĩ wa Danieli. Ũgakoraga rori ya mũthanga ĩkiuma ngiri 35 ya tani 18 kana ya tani 22 ũrĩa igĩũkaga, makoiga nĩ ngiri 42 na nĩ tani 36, nĩ tani 18. Nĩguo tondũ ndũĩ wĩ cũcũ rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgakoraga gatagatĩ-inĩ ka mbeca iria iraiywo kanitha, material ciaitwo cia mirioni 2, hena mirioni 4 igũrũ, mũkerwo ciothe nĩ cia mirioni 6, magakĩgayana. Mwathani arogocwo. George Kĩarĩ aranjĩra bishop ya macho iko hadi kwa jua kali. Cingĩrĩte nginya kanitha, cia maitho ciĩ nginya kanitha. Magacoka makaingĩria roho, ongorwo nĩwe wakĩheo contract ya gũita indo icio, ũgakĩrwo no ũkũrehe cia maitho. Na nĩ mongereire ciao, nĩ mahaikire ciao. Na Kenya indo ciĩ goro mũno, Kenya indo ciĩ goro. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra mũthenya ũngĩ nĩndonire hurumbarũ ĩkiuma bei ya igũrũ mũno thĩinĩ wa county fulani. Ũguo noguo nginya ona thĩinĩ wa kanitha kũhana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũkorwo kĩgongona-inĩ kĩu. Na ũgakoraga hĩndĩ ĩyo athuri acio maratongoria kanitha, hĩndĩ ĩyo hena kĩndũ mararĩa, marokaga tene. Ũgeciragia nĩ ũtungata. Ũgeciragia nĩ atĩ na ithe wa ng'ania ma nĩ mwĩrutĩri marokaga thinacara. Arokaga thinacara nĩ kĩrĩa aiyaga. Na ndakwĩra kwanyitanire njamba icio kanitha, itwarithĩtie kanitha ũguo ta mwaki wa nyeki. Na nĩ ta marĩkanagĩra thinacara na kuota makoragwo hau. Na ta reke ngũthekie ngwĩre, icio nĩ ndungata cia Ngai, nĩ ũira ũrĩa tũrutaga. Mũthanga ũgĩitwo makoragwo hau, nĩ matare rori iria maiyĩte. Ta reke ngwĩre, ĩ nũĩ nyina wa ng'ania kuma athurwo gĩtĩ-inĩ kĩu atungatire Ngai biũ. Kagoto gagĩitwo, ahaicaga rori igũrũ gũthiĩ kũrora kagoto kana nĩ gatahe haha gatagatĩ harĩ ũrĩa andũ a marori magĩkanagia. Niĩ ndiũĩ, niĩ ndatwarithia rori cia mĩthanga, no nĩ ngĩtwarithĩtie magũrũ 22, ndũkanjĩre niĩ. Mwathani arogocwo. Ona ingĩũka kũria wĩra wa truck na kũu Amerika, no ndiragĩũka kũria ũcio, ndĩ marũa mega mũno kwanja maĩ. Nĩ ndarutĩte na andũ meĩtaga Express Kenya, thikũ ici nĩo meĩtaga Kwene na Njero kũrĩa airport. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Andũ mageciragia arokire tene na gacuka To kwĩna heho tondũ mũthanga ũkwambĩrĩria gũitwo thinacara akerigicĩra ona gacai ndananyua gwake nĩ kĩrĩa kĩraingĩra mũhuko athire kũrangĩra ndakarũgio nĩ chairman tondũ na chairman ũyũ nake nĩ mũkari mũno no arũgie nginya treasurer na secretary. Ũgeciria nĩ indo cianyu irarangĩrwo wega no kwĩna ũkora wĩ kũu thĩiniĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, na andũ acio nĩo atongoria a kanitha arĩa tũhete mawĩra na nĩ waici oru, na no makore mũici hau akĩhũrwo na mahiga moe ihiga moigage ĩno mĩkora nĩ ĩgũtũnyarira. Ta reke njuge kaũndũ gaka na tiko kagĩrĩire mũno, acio nĩ ega maiyaga irabu, we ũraiya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ kĩgongona nĩ gĩtahĩtwo na njĩra nyingĩ, na ruo rũrũ rwa Danieli rũtingĩthira. Ruo rũrũ rwa Danieli tondũ nĩ ngũgeragia gũtuĩria ruo rũrũ rwaneneha ũũ nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ũngĩ aranjĩraga arahetwo wĩra wa gũtuma itambaya, gĩtambaya gĩkĩ gĩa gũkĩara metha, gĩtambaya kĩa ngiri, arerwo gũkũ twendaga andũ ogĩ, itambaya icio uge nĩ ngiri igĩrĩ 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 igĩrĩ. Aramera ndingĩhota ũguo, ndikuga nĩ ngiri igĩrĩ. Ararega, arerwo nawe ũgũgĩtũra na thĩna. Aramera niĩ ndigũkorwo na thĩna tondũ ndirĩ kĩrumi kĩa mũndũ ndirĩ kĩrumi kĩa Ngai ndĩrarĩa ngekĩra nda yakwa. Itambaya cia kũhumbĩka nginya gĩathĩ no iramburũkwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ciana cianyu mũrenjera tũburi na mũrarĩa muonje mũrĩ atungu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ ũici ũingĩhĩte nginya igongona-inĩ na nginya kanitha-inĩ. Pulpit ya kũhunjĩria, harĩ mũthuri wanjĩrire aheanire pulpit o itũra rĩna. Na nĩwe wamĩgũrĩte na nĩ bei ĩroneka supermarket yandĩkĩtwo hau, agĩthiĩ akĩheana. Na athiĩ aheana ĩgĩgĩkinya wega moko-inĩ ma mũhunjia. Acokaga kũigua ng'ano tĩ niĩ ndĩroigire ndĩmũkombere pulpit ĩno, ĩno pulpit ta rĩu ĩno twaheirwo nĩ Charles wa Nyoike na ndirĩ ona ndururu ndarutire kuma UK, akĩmĩoha wega na ĩgĩtũkinyĩrĩra. Njoke nyambĩrĩrie kwĩra andũ aya Ngai nĩ tũragũra pulpit ĩno twaheirwo nĩ Charles wa Nyoike, na Ngai akũrathime mũno na nyũmba yaku yothe na agũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũthuri ũcio nĩ aheana na amĩtwara kwa pastor hwaĩ-inĩ tondũ we ndakoneka, pastor athiĩ nayo kanitha-inĩ. Pastor akĩrora akĩona nĩ ya ngiri 45. Niĩ ndĩroigire ngũre pulpit na mbeca ciakwa niĩ, tondũ ndĩronire nĩ mũrarehe aibu ndogo ndogo. Rehei mbeca cia pulpit ĩno mũcokie mbeca cia pastor. Nĩ pastor ũragũrĩte. Mũthuri ũcio amakire atĩ eciragia no itherũ, erwo nĩ andũ eciragia no itherũ. Bwana asifiwe sana. Ngũgeragia gwĩciria kũrĩa kĩgongona gĩtahĩirwo, ndona nĩ gĩtahĩirwo mbeca-inĩ, maheni-inĩ, roho-inĩ wa mwĩtĩo, roho-inĩ wa macindano, ndonio tũmaũndũ tũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndona biacara ĩrĩa ĩ kanitha ti njega. Ũguo andũ nĩ metaũkwo na memenye, na andũ nĩ marie ma. Ona waheo wĩra wa gwakithia nyũmba ya Ngai, tiga kuongerera price ya indo, nĩ ũgũkua ũthire. Warĩa waiya 1000 kana 30,000, wathiĩ wagũra gacati ta gaka, kaĩ wathiĩ kũgũra gacati wĩhumbe kĩrumi, nĩ kĩrumi wĩhumbĩte. Wathiĩ wagũra kanyama ũrĩe, kaĩ nĩ kĩrumi warĩa kĩnda yaku ĩ. Wanyua gacoda kahehu ũkĩererũka ũguo, kaĩ nĩ kĩrumi ũrererũka ĩ. Tondũ indo iria ũrarĩa rĩ, nĩ cia kĩgongona na nĩ ciakũ. Mwathani arogocwo. Ĩĩ nĩguo nĩ mũndĩritũ. Wĩ nginya kanitha-inĩ. Na nake Perpetual Gasaro iga chairman anakataria kwa kiti. No nginya aregere. Angĩ mathiaga toro na gĩtĩ kĩao gĩa chairman, gĩtĩ nĩ gĩa kanitha, no atũraga gĩikarĩire ũguo, athiaga gĩkuĩte ũguo gĩtigaikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Agĩthiĩ nakĩo, nĩ wa imagine agĩkuĩte ũguo athiĩte nakĩo, tondũ ndarenda gĩikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ũguo kwĩna thĩna, na hau nĩho kĩgongona kĩa Ngai gĩtahĩirwo. Ngai nĩ atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai atũhotanĩre. Ũguo ihoya-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli rĩna ruo ũguo rĩ, na nĩ egũconfirmwo rĩngĩ na rĩngĩ Danieli, rĩna ruo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marekĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Haha andũ arĩa matunyĩtwo nĩ pastors nĩ aingĩ, nginya mĩgũnda, nginya nyũmba. Nĩ ndakwĩrire ũhoro wa mũtungatĩri ũmwe wĩ haha Thika Road, kuma Mũthaiga kwambata ũguo gũikũrũka ũguo nginya Ruiru. To Thika Road ĩkĩrĩ nene, no ndagithĩ ndũkĩũĩ. Ahenirie mũtumia akĩendia mũciĩ wake. Na agĩcoka akĩmũthinĩkania. Magongona ma Ngai nĩ marutwo ũrĩa magĩrĩire na ũrĩa Bibilia ĩtarĩirie. Kanyũmba gaku reke ndigane nako. Bwana asifiwe sana. Mũgũti Stephen, kamũgũnda karĩa ũgũrĩte ga thigino yaku, reke ndigane nako. Nĩ ndarĩ na andũ matunyĩtwo mũgũnda haha Kĩnangobu, ona gũtuĩka nĩ wagĩcokire. Ndarĩ na andũ tano matunyĩtwo mũgũnda itũũra rĩa Kĩnangobu. Tũtigane na ũhoro ũcio, tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10. Makoragwo na mathĩna macio. Alafu mbere ya andũ makoragwo me dictator gwĩtua ũrĩa marikĩire. Nĩ ndonire ũngĩ akĩingatwo macakaya atĩ tondũ mũtumia ũmwe wao wa kĩama nĩ akuire. Ciama ici igĩkoragwo kuo makanitha-inĩ na ndanoka na gĩtambaya gĩa Theophilus. Akĩingatithio. Na tondũ kwarĩ kwa mũndũ mũtongu mũno na mũtumia ũcio arĩ mũthĩni, ageria kuga ngumĩte kĩbarũa, akĩrwo tiga gũtũcambithia. Nĩũĩ gũkũ nĩ kwa ũĩ, ũcoke ũke haha ũtarĩ gĩtambaya. Na no menya andũ aya tũrenda kũmagucĩrĩria nĩgetha tũmete harambee we. Ithuĩ tũtirenda tũke macakaya na hinya na hinya na hinya nĩgetha mũriũ rĩ tũhote kũmwĩta harambee. Nĩũĩ mũriũ nũ we? Nũ ũyũ? Inũka ũkohe gĩtambaya. Tũgĩtũngana nake ngĩti-inĩ akĩrĩraga. Ngĩmũria nĩkĩ? Nĩ kũingatwo ndaingatwo nĩ mũtumia ũrĩa. Arakarĩte mũno. Agĩũka akĩnjĩra mũtungatĩri, nĩwona mũtumia aroka nginya macakaya atethambĩte. Ngĩmũria kagũkũroranagwo gĩko. Na niĩ ngĩriganĩrwo. Kakũraroranwo gĩko ona itanagĩthamba ngĩũka. Nĩ ũndũ ũyũ we wagĩtinda wabici. Ngĩmũria rĩu we wĩ mũtheru? Ĩĩ, na wĩ mũtheru ngoro? Akĩinama. Yangĩkorwo ũyũ ũrona na gĩko kĩa mwĩrĩ na nĩ gũgĩthiĩ gwĩthamba hwainĩ nĩ mũtheru ngoro na nĩwe umĩranĩtie ngoro na Ngai. Mũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩ? Acona ti hau tuma, ndarĩ na gĩtambaya, ndarĩ na rũri. Nĩ twĩkĩrĩtwo rũri tũmenyekage. Arabu ithuĩ kanitha witũ rĩ, nĩ twendaga gwĩkĩrĩra mũno kũrĩ andũ mena hinya, tondũ twĩna harambee. Na rĩu mwanake ũyũ wa gũkũ tũngĩaga kwĩrutanĩria mũno macakaya-inĩ maya maithe na nyina rĩ, harambee matigoka. Hi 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 hi. Ngĩririkana hĩndĩ twathire na Reverend Rachel macakaya ma mũndũ ũmwe, ati macakaya mathiko. Mũtungatĩri agĩtũrũgamithia hau. Tondũ mũtumia ũcio arĩ mũrata witũ mũno. Na ciana ciake harĩa irĩ Ngai acirathime. Tũgĩkiuga nĩ tũgũthiĩ mathiko. Mũtungatĩri rĩrĩa aiguire twĩ kũu, twathomeirwo ithabu rĩa thirĩ ũrĩa ũtigarĩte kanitha-inĩ wa mũndũ ũcio. Na tũkĩrwo rĩu tondũ arakĩrĩ mũrata wanyu rĩ, nĩ mũgũtwĩra mũthenya ũrĩa tũgũka kũrĩha mathĩ. Ngĩmwĩra gũtirĩ tũtiroka kũrĩha. O hau mbere ya andũ. Niĩ ndũkanecirie nĩ ũkũnimwo mbere ya andũ, nitakurudishia hapo hapo. Tũtiroka kũrĩha na tũtigoka mũtungatĩri. Wĩra ũcio tũtirutaga. Mwathani arogocwo. O hau na kamero kahora. Na tũtigoka hau watwĩta. Hatutakuja. Hiyo deni hatutalipa. Kanitha ĩtuĩkĩte bengi. Nĩ garanta. Atĩ tondũ nĩ wakua na gathirĩ ũtararĩkĩtie kũrĩha andũ anyu makinyagĩrwo. Oh, nĩkĩo kĩgongona kĩa Ngai gĩtahĩtwo ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ na ũtungata ũrĩa tũratungata kuo nĩ wa mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Na agathomwo ibuku kuma arwara nĩ arakĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa ikũmi. No he mbeca ciĩho atarutire mweri wa kana na mweri wa gatano, na rĩu ciothe ciataranĩrio na hĩndĩ irathomwo kanitha-inĩ, ciataranĩrio ciothe iroka ngiri igana rĩa twendi. Na tũkwendaga tondũ nĩ tũkoragwo na harambee rĩ, no tũthondeke harambee. Bishop John Gĩthiri ngwĩciria no ũrakĩigua thirĩ ũrĩa mũrataguo akĩrĩ naguo. Ngai akũrathime. Hĩ. Na rĩu ona nĩwe tũgwĩta, nĩwe meciragia atĩ nĩ ũretigĩra. Tigagai guoya andũ a Ngai, kwĩhĩtithagio mĩhĩtwa mbere ya andũ. Wĩkage ũndũ nĩ ũndũ wa kũinamĩrĩra andũ nĩ guoya. Atĩ nyonire njĩtĩkĩre tu tondũ kuma mbere ya andũ. Nĩ ũrakĩigua thirĩ ũrĩa mũrataguo akĩrĩ naguo nĩ ngiri igana rĩa 72. Ona tũkwendaga atĩrĩrĩ Bishop na gĩtĩo kĩnene, ta mũndũ wa Ngai, tũharĩrĩrie harambee tũgwĩte, na ũtwĩtĩre arata aku. Ngĩmwĩra sa. Na nĩ wega kũrũgamaga na principles ciaku, ndũkanahakwo gĩko nĩ andũ. He, aikarire thĩ ona ndahotire kwaria. Niĩ ndũngĩnyuithia muma handũ o hothe. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũrore kũrĩa kĩgongona kĩa Ngai gĩtahĩirwo. Kũndũ kũingĩ areas nyingĩ nĩ icio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona nĩ gũkoragwo na gĩkeno kĩa mami wa mũndũ mũtongu akuĩte kanitha-inĩ nĩgetha woneke ha kũnyitũkĩrio. Magĩũka gũkũhe pole athuri a kanitha, ndũgecirie nĩ pole, nĩ kandi marakũrehera ya kanitha. Ui, pole mũno ithe witũ, nĩ tũragĩtungataga na mami wanyu. Na reke ngwĩre maitũguo ararĩ kĩo. Thoguo ararĩ kĩo, arendagia mbũri akarehe kanitha. Nĩwona ndirica ĩrĩa? Iria cierĩ nĩwe wekĩrĩte. Na itigarĩte inya. No tondũ ũkĩrĩ ho ndũgũkĩrũgamĩrĩra thoguo kĩgongona-inĩ kĩrĩa nyũkwa arathomaga. Nawe tondũ thiaga kanitha rĩ, na wĩ gĩtonga kĩritu ũkoiga, nĩngũrehe ndirica icio, njũke ndũgamĩrĩre maitũ. Makoiga kĩrimũ njukũ cia honoki. Njikũ cia honoki nĩ rĩrĩ nĩ mũndĩritũ nĩ twamũnyitũkia. Bwana asifiwe sana. Kwanjĩra ũmenyeka ciana ciaku ciothe ci rũraya mathiko mokagwo nginya nĩ wocimeni ũrĩa ũhingaga kũrĩa na kĩatĩka magĩkwĩra gũrĩa mamu wanyu aratungatĩte na ndakwĩra ithenya rĩu rĩatigara ndakũhoya mwĩtĩkĩre mũrĩihũrie mũrĩihũrie biũ nĩ mũrĩihũrie na mũhuko wece. Amen. Ĩko mũthĩ itarĩ na arata andũ a Ngai kamũihũrĩtie mathenya. Hallelujah. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 10 kamũraini ga 11. Reke twambe tũheo rwĩmbo kamũiga tũkũihũria mathenya. Sana Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ ndona nĩ mũndũ witũ hau ena comment nditũ mũno atĩ brother yake erirwo ndangĩthiĩ kwarĩ na thirĩ wa 10%. Na Sena Njoki akiuga Bishop wĩragwo atĩ nĩ warĩ na pledge cia kanitha. Hey, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona mĩrĩgĩtagia no ndakuona. Ah. Nĩ wega ũkarũgama watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki, watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, na tiga kũinainio nĩ andũ. No twĩrĩgĩte gũthiĩ handũ hangĩ na Reverend Rachel ũthoni-inĩ tũkĩenda kwĩhĩtithio mĩhĩtwa ngĩrega, na niĩ ndatumirwo thũ. Maandĩko thĩinĩ wa Danieli 10:11 tũcokere kamũraini ga 11. Nake mũndũ ũcio akĩnjarĩria akĩnjĩra ũũ, atĩrĩrĩ we Danieli mũndũ mwendeku makĩria, ta tega gũtũ ũigue ũrĩa ngũkwĩra, ona ũrũgame na igũrũ, tondũ ndũmĩtwo harĩ we. Nake anjĩra ũguo, ngĩkĩrũgama na igũrũ o ngĩinainaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kũgũa gũkũ kwa Danieli nginya ona gũturumithio ũthiũ thĩ ena ruo nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa ruo ũrĩa onire ithandũkũ rĩa Ngai rĩgĩkanio, ũrĩa onire athĩnjĩri Ngai magĩtahwo, na akiuga ndarĩ ona ũndũ ta ũcio. Mwathani arogocwo mũno. Kamũraini ga 12 hĩndĩ ĩyo agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo, ta thikĩrĩria, kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa waitĩkire gũtuĩria ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa waitĩkire gũtuĩria ũhoro ũyũ na ngoro yaku. Haha ona niĩ ndiranyitĩte wega. Na ũkĩnyihĩria Ngai waku, haha ũnyite mũno, ũkĩnyihĩria Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ njũkĩte rĩu nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku kĩũmbe. Through kwĩnyihĩria Ngai, mũndũ ũyũ watũmĩrwo Danieli amũtũmĩrwo nĩ tondũ wa ciugo ciake kĩũmbe, ciugo iria araria na kanua. He, Bwana asifiwe sana. Atĩ waitĩkire gũtuĩria ũhoro ũyũ na ngoro yaku na ũkĩnyihĩria Ngai waku. Ta rekei twĩnyihĩrie Ngai, tũtige kwĩyambararia. Ndũgatue mwana ũcio waku Ngai, ndũgatue mũthuri waku Ngai, ndũgatue mũtumia waku Ngai, ndũkainamĩrĩre mĩhianano mĩacũhie. Wĩnyihĩrie Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ mũno. Kamũraini ga 12 hĩndĩ ĩyo agĩkĩnjarĩria agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, tiga gwĩtigĩra, tondũ kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa waitĩkire gũtuĩria ũhoro ũyũ na ngoro yaku na ũkĩnyihĩria Ngai waku. Niĩ na niĩ njũkĩte rĩu nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku kĩũmbe. Hey, Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 13 no mũtongoria wa bũrũri wa Perisia nĩeyumĩrie harĩ niĩ matukũ 21 o nginya Mikaeli agĩũka akĩndeithia, na nĩwe ũmwe wa atongoria arĩa anene. Ningĩ rĩu arekanĩrĩirio na athamaki acio a Perisia. O haha ngwĩciria nĩ tũkwaria ariũ na arĩ ithe witũ. Mahoya ma Danieli mambĩrĩirie kũrũo nayo nĩ athamaki aya a Perisia. Makĩambĩrĩria kwambata harĩ hama ya kũrigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũkĩritũhĩra rĩera-inĩ, ũkĩritũhĩra gũkũ rĩera igũrũ. No narĩo igũrũ, tondũ haha kĩanda nĩ rĩrorete gũ confirm Danieli hĩndĩ ĩngĩ, rĩatũmire mũraika wa mbara, na nĩwe tũraigua ũhoro wake, mũraika Mikaeli. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mbara ĩno yambĩrĩria, tondũ tiga nĩ Mikaeli wokire, na nĩwe mũtongoria wa arĩa anene mbara-inĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, kwaya gũkorwo athamaki aya a Media na Perisia nĩ mangĩahobanĩirie mũrũ wa ithe witũ Danieli. Ũguo Ngai witũ, ona rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ, ona rĩrĩa twĩ ihoya-inĩ iritũ, ona twageria gwĩkĩrĩrwo hama njirũ matigakĩre haha, igũrũ nĩ rĩonaga, na igũrũ nĩ rĩtũmanaga nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai na ciugo iria twarĩtie na tũnua twitũ kĩũmbe. Tondũ ũngĩaria ciugo cia rũtũrĩko cia kũruma Ngai na kwaga kwĩnyihĩria Ngai, igũrũ rĩtingĩkũrũĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere kamũraini ga 12 na tũnyitithanie na kamũraini ga 13 ũigue. Hĩndĩ ĩyo agĩkĩnjĩra, hĩndĩ ĩyo agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, tiga gwĩtigĩra, tondũ kwaria gwaku gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere. Ũguo akĩambĩrĩria harĩa thikũ ya mbere, akĩambĩrĩria rũgendo rwa thikũ 21. Kwaria gwake nĩ kwaiguĩkĩte, wendi wake nĩ wonekanĩte, ũrĩa erirĩirie nĩ kwamenyekanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Gũtũire kũiguagwo kuma o mũthenya wa mbere ũrĩa waitĩkire gũtuĩria ũhoro na ngoro yaku na ũkĩnyihĩria Ngai waku. Niĩ na niĩ njũkĩte rĩu nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku kĩũmbe. 13 No mũtongoria wa bũrũri wa Perisia nĩeyumĩrie, nĩeyũmirie, ĩĩ nĩeyũmirie harĩ niĩ matukũ 21. Akĩyũmia biũ mũthamaki ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ mehĩtaga makoiga ithuĩ tũtingĩrĩa na tũtingĩnyua gĩthiri atakuĩte. Nĩ kũrĩ andũ mehingire kũrĩa na kũnyua Ayahudi nĩ ũndũ wa Petro, nĩ ũndũ wa Paũlũ. Nĩ kũrĩ andũ moigaga tũtigire ũndũ tũrenda kũigua ũyũ atambĩtwo mũtharaba igũrũ, Jesu Kristo ũyũ mũrũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ meyũmagia, ona mũini wa rwĩmbo akiuga ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua, mũhenania ũyũ gwĩtwo Jesu atambĩtwo mũtĩ igũrũ, ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua. Haiya, makehĩta nĩ ũndũ wa Paũlũ na makehĩta nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo mũthamaki wa Perisia eyũmirie, akĩyũmia, akiuga Danieli ndũgũ succeed, na nĩ ndatangatha mbara. Na ũmenye mbara ya mũthamaki ĩgĩtangathwo nĩ iguagwo, tondũ ũthamaki ũkoragwo ũheanĩirwo igũrũ. Ngai nĩ kũwĩa wĩaga, akona mũthamaki, ngoro ya mũthamaki ĩ guoko-inĩ gwakwa, no mũthamaki ũyũ nĩ mũrongoria wa mĩhianano, nĩ gĩtharia, nĩ mũrebi, nĩ mũici, ũguo ngũrũĩrĩra ũthingu wakwa. Nĩkĩo gĩtũmaga wone Ngai nĩ aconorithagia athamaki, ona ngoro cia athamaki ci moko-inĩ ma Ngai, maigagĩrĩrwo ratiri-inĩ, na hau ũnyite mũno. Ũyũ nĩ mũthamaki, ĩĩ, ũyũ nĩ Jezebel, ĩĩ, ũyũ nĩ Elijah, ĩĩ, nĩ niĩ heanĩte ũthamaki gũkũ kwa Ahab, ĩĩ, nĩ niĩ heanĩte ndĩ Ngai. Ngoro ya mũthamaki, Ngai aciraga na kĩhoto. Ngoro ya mũthamaki ũyũ ĩkoragwo kũ? Ĩ guoko-inĩ gwakwa. Katiguo maandĩko moiga thĩinĩ wa Thimo 21, atĩ ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai na amĩroragia o kũrĩa ekwenda. Makĩhotagwo nĩ andũ a Ngai nĩkĩ? Akaigĩrĩrwo ratiri-inĩ. Mũthamaki ũyũ rĩ, ĩ arutaga wĩra wakwa atĩa? Hatirĩ. Nĩ mũici? Ĩĩ. Nĩ mũragani? Ĩĩ. Nĩ mũhoi wa mĩhianano? Ĩĩ. Aranyarira ũ? Elijah. Ngai agoka harĩ Elijah. Ũyũ nĩ Danieli? Ĩĩ. Na Elijah? Ĩĩ. Nĩ a harĩ ithuĩ? Nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, mwathani ũyũ. Marorania kĩ na mũthamaki? Tondũ nĩ mararega kũinamĩrĩra mĩhianano. Oo, mũthamaki akahotwo. Gũtirĩ mũthamaki ũrĩ wahota mũndũ wa Ngai. Gũtirĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio nyite ũguo. Ona arĩa managĩa hinya mũnene, Ahasuerusu na arĩa angĩ, mehingagĩrwo kũrĩa na kũnyua nĩ Aethiteri na Moridekai. Mũthamaki akainaga rwa Moridekai nĩguo nĩguo Ethiteri ũkwenda atĩa? Mũtumia mũndũ wanja ũkwenda atĩa? Ũrĩa ũkwenda nĩguo gwĩkĩrwo. Hĩndĩ ĩyo ageciria nĩ gwathana, na ti mũthamaki ũrathana, nĩ mahoya. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ndungata cia baba. Mũthamaki ũyũ wa Perisia akĩyũmia. Danieli ona atetĩtie mbũtũ ya ita, igũrũ gũkĩmenyekana mũthamaki ũyũ nĩ omia, nena hinya wa ũthamaki wa thĩ, na areyũmĩria Danieli. Ũteithio ũgĩũka kũgerera moko-inĩ ma mũraika wa Ngai wetagwo mũraika Mikaeli wa mbara, na ahũranaga ategũtigithĩria na ndathiginaga, mũraika Mikaeli, na ndanogaga, tondũ hinya wake ti wa thĩ ĩno, ũkoragwo umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hĩ, nĩeyũmirie harĩ niĩ matukũ 21, o nginya Mikaeli agĩũka akĩndeithia. Mikaeli agĩũka akĩndeithia, na nĩwe ũmwe wa atongoria arĩa anene. Ningĩ rĩu arekanĩrĩirio na athamaki acio a Perisia. Mikaeli akĩrekanĩrio na athamaki aya a Perisia. Bwana asifiwe sana. Atongoria gũtiramakania ũnene wao watariĩ atĩa na wahanaga atĩa. Gũtiramakania nĩ umbrella ĩrĩkũ ĩigĩtwo igũrũ ritũ nĩgetha mahoya maitũ matigakĩre. Na rĩu kwanja nĩ kũũru-ĩ, maigagwo nĩ ahoi Ngai, maigagwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Nĩ athĩnjĩri Ngai makuohaga, nĩo mena thĩna na ũtungata waku. Bwana asifiwe sana. Am I talking to somebody? Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na hinya wa Ngai witũ ũgĩ igũrũ rĩanyu. Igũrũ narĩo rĩkarũthĩrĩria rĩkona mũndũ ũyũ witũ nĩ enyihirie mũno, nena ciugo ng'ima iria ararĩria Ngai nacio. Ũguo na ciugo nĩ inditamainaga. Ciugo ng'ima. Nĩkĩo ngwĩraga rĩu ndũngĩtinda hau atĩ ũkiuga nĩ kũhoya ũrahoya mama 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 cũcũ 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 guka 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 tata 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 tata. No nginya uge tata nĩkĩ arenda. Lazima uongee maneno yenye inasikika katika jina la Yesu Kristo. Kwĩ hĩndĩ gwathiĩte kũhoerwo Uhuru Park na nĩ twetĩtwo, niĩ ngiuga ndigũthiĩ, no ngiuga nĩ ngũthikĩrĩria. Ndaiguaga andũ magĩta mama wao mama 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 mama. Icio ti thiomi, thiomi cia Ngai nĩ irĩ feelings. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa thiomi real. Bwana asifiwe. Mwathani, tuoka thĩinĩ wa kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Uhuru Park, tũrĩ athĩnjĩri aku, tũrĩ atongoria bũrũri, gũkũhoya nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ kĩonekanĩte bũrũri-inĩ. Ciugo icio nĩ ciguĩkaga na nĩ itĩagwo, nĩ itĩagwo igũrũ. Ciugo cia kumũkania, na waigua ciugo ici Danieli nĩ iratĩo. Mwathani arogocwo mũno. Tũkinyĩte ha? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mikaeli agĩũka akĩndeithia, na nĩwe ũmwe wa atongoria arĩa anene. Ningĩ rĩu arekanĩrĩirio na athamaki acio a Perisia. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ndĩgĩũkĩte harĩ we ngũmenyithie maũndũ marĩa magakora andũ anyu matukũ ma ithirĩro makinya. He, Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũraini ka 14. Ĩndĩ kĩoneki gĩkĩ gĩkahingio hathirĩte matukũ maingĩ. Tareke tũthome kahora. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa mendete Ngai na arĩa aigua Ngai. Na rĩu ndĩgĩũkĩte harĩ we ngũmenyithie maũndũ marĩa magakora andũ anyu matukũ ma ithirĩro makinya. Ĩndĩ kĩoneki gĩkĩ gĩkahingio hathirĩte matukũ maingĩ. Reke tũthome kamũraini ka 15 tondũ ti karaihu. Na atĩrĩrĩ, arĩkia kũhe ũhoro wa maũndũ macio, ngĩkĩinamĩrĩra ngĩroria ũthiũ thĩ, ngĩkĩremwo nĩ kwaria. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩinamĩrĩra ngĩroria ũthiũ thĩ, ngĩremwo nĩ kwaria. Mĩario ĩno ya, ya mũndũ ũgwĩtwo na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma ũhoro wa Gideoni ũringi mũtwe wakwa mũno. Mĩario ĩno ya Danieli aremwo nĩ kwaria nĩ ũkuona mũhianĩre wa mũrũ wa mũndũ nĩwe wokire kũhutia Danieli. Na hau ndikwenda kwamba kũhutia mũno nĩ tondũ wa time, nĩ tũgathoma rũciũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũtikarũgarũge na nĩgetha tũtikae kũhunyĩrĩra, no nĩ tũgũthoma nĩgetha ũkorwo ũgĩciria. Kamũraini ga 16. Na rĩrĩ, mũndũ wĩna mũhianĩre wa mũrũ wa mũndũ akĩhutia mĩromo, ngĩcoka ngĩtumũra kanua, ngĩitĩka kwaria. Bwana asifiwe sana. Ngĩitĩka kwaria, ngĩra ũcio warũngiĩ mbere yakwa atĩrĩ, mwathi wakwa, tondũ wa kĩoneki gĩkĩ nĩ njokereirwo nĩ maruo marĩa ndĩrarĩ namo, na nĩ thirĩtwo nĩ hinya wakwa wothe. Tũgathiĩ na mbere na hau na hau. Bwana asifiwe sana. Nĩwona ahutio nĩ ahota kwaria, na nĩ mũhianĩre wa wamũhutia wa mũrũ wa mũndũ. Bwana asifiwe. Ngai witũ atũteithie na atwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ atũhotanĩre. Thĩna ũyũ wothe wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli arathĩnĩka tu no tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tondũ wa andũ a Ngai gũtahwo, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa monekanĩte itũũra-inĩ rĩrĩa itheru. Na rĩrĩa Ngai arĩkanĩire na maithe marĩa marĩ kuo mahinda macio atĩ nĩ itũũra itheru na nĩ itũũra rĩamũre, ona nĩguo Danieli aramwĩra, nĩwe woigire itũũra rĩu nĩ rĩaku, nĩwe woigire itũũra rĩu nĩ itheru, nĩwe woigire itũũra rĩu nĩ rĩamũre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na tũririkane ariũ na arĩ ithe witũ, na tũgĩe na mũrigo na ruo ruo tungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Andũ a Ngai nĩ mageragĩra ruo-inĩ, andũ a Ngai nĩ mageragĩra mathĩna-inĩ, andũ a Ngai nĩ mageragĩra ruo-inĩ rũritũ mũno rũngĩ na ndũngĩhota gũtarĩria. Na ruo rwa mũndũ wa Ngai rumaga mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Tiga nĩ mũraika Mikaeli atũmwo, nĩwona mũthamaki wa Perisia no areyũmia na areyũmĩria Danieli, mũndũ ũmwe tu akeyũmĩrio nĩ mũthamaki na ũthamaki wothe. Nake mũraika wa Ngai agĩtũmwo akĩgiana na andũ acio we na magĩũka na kwĩyũmia rĩ, ciugo cia Danieli ciaiguĩtwo o thikũ ya mbere. Mwarĩrie wa Danieli wathikĩrĩirio o thikũ ya mbere, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ thĩiniĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai thĩiniĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tuonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 10 nginya thinacara. Na wĩtĩkagĩre gwĩta mũrata waku na gũciana mũrata waku nĩgetha ũtuĩke ũmwe mũhunjia ũrĩa wĩhokeirwo kĩhunjio kĩnene mahinda-inĩ maya tũrĩ mogwati. Jehova amũrathime na amũmenyerere. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu. Mũtoranĩrio nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, na ũhotani wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Jehova tũrathime, ũtũririkane na ũtwĩke wega. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ, na nĩ thengio nĩ tondũ no ũgũtindania na ithuĩ na no ũkũrarania na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wega waku reke ũtũigane. Kiugo kĩa Ngai reke gĩtũigane. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Thank you.